Gavana wa Naikuru Lee Kinyanjui ararĩ mwena wa Ihindu Maĩ Mahiũ kũrĩa ararongoreirie tabarĩra cia ũthii wa na mbere mwena ũyũ. Kinyanjui akiuga gũkinya kwa reri ya SGR mwena ũyũ nĩ gũkũhingũra gĩcigo gĩkĩ na njĩra nene. Tutakuwa tukihakikisha katika hii budget inakuja, tutaongeza pesa ili wawe mobile. Kama mkulima anataka kusaidiwa Ihindu, akipiga simu kupitia kwa motorbike ama gari ama njia ingine, anakuja na anazungumziwa shida yake na anaweza kutatua. Nĩongereire kuga atĩ nĩekũrugũria ũhandi wa makorobia kaunti-inĩ ĩno, akiuga thirikari yake nĩ ĩkũheana mbegũ cia kũhanda. Na hapa kwenyu the climate is the base for pyrethrum. Kwa hivyo hivi karibuni, kabla ya hizi mvua kuisha, tutaweza kuleta mbegu pamoja pia na za avocado. Kũringana na minista wa ũrĩmi kaunti-inĩ ĩno Immaculate Maina, nĩaugĩte kũrĩ na rĩera rĩega rĩa kũhanda mahũa ma mbeniko na kũũria arĩmi mahĩmbĩrie ũrĩmi ũcio. Karibuni tutakuwa mashinani katika kupeana hizo mbegu. Hatutaweza kupatia kila mmoja, tunaanzia na wachache, tutaendelea next season and for the coming years kupatiana. Atongoria mararagia hĩndĩ ya monanio ma ũrĩmi mwena wa Ihindu Maĩ Mahiũ kaunti-inĩ ya Naikuru. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Wanjikũ. Sasa mgeni wetu rasmi yuko kwenye kibanda cha Flash.